Mambura ma thigũkũ ya Christmas makithie na mbere, ikundi na andu kĩũmbe nĩ mathiĩte na mbere gũtuga arĩa matarĩ na ũhoti nĩguo nao makũngũĩre. Thĩinĩ wa mũciĩ wa ciana cia ndigwa wa ACK St Stephen Embu, andu a wendi mwega nĩ matugĩte ciana icio na irio vamwe na indo ciĩngĩ iria ciendekanaga rĩrĩa ciana ciracoka cukuru. Mũrũgamĩrĩri wa mũciĩ ũyũ nĩke mũtungatĩri Benson Njiro augĩte kuma rĩrĩa bũrũri wagũmĩrwo nĩ mũrimũ wa COVID-19 nĩ makoretwo na mathĩna karundo nĩ ũndũ nĩ andũ anini a wendi mwega arĩa makoretwo makimateithia. Ingĩenda kũria arĩa mangĩkorwo na kamweke ga gũteithia andũ arĩa mena thĩna, reke matige kũnyita kĩrĩa menakĩo, kunyita kwa gũteithia andũ arĩa matarĩ, tondu ona ũngĩkorwo na indo nyingĩ atĩa rĩu mũthenya ũrĩa waku ũgakinya wa mũthia rĩ, that will be ũcio nĩguo wakorwo mũico waku. Ũguo indo no ũngĩkorwo na nyingĩ rĩ, igĩkorwo ci ciake, ũngĩkorwo kũrĩ andũ mararĩa thĩna hĩndĩ ĩyo we nawe ũreka atĩ, hĩndĩ ĩyo we nawe ũhũndĩte indo nyingĩ ũguo. Cover some celebration ta ino kwĩima mũndũ nginya athire ananga nginya agĩa na accident ya ngari na nambia ciake atumĩre utumĩte na cianta ino Ngai nĩ gũkũiga vandu vega na gũprotect maũndũ ũyũ tondũ nĩ maritũ. Kuma rĩrĩa corona yaũkire nĩ tũkoretwe twĩna challenges ya andu a gũtũteithia, na kwoguo muthenya wa ũmũthĩ tuona utugi munene kũrĩ tũririkanĩtwe na nĩ watugiwa na andũ arĩa angĩ maĩ na kũunja mangĩenda gũtũtethereria makĩria kavinda gaka tũreciria cukuru tũrerwa nĩ kũrugũrwa kuma January tarĩki 4 na nĩ watũcokie ngatho mũno. Kwa majina naitwa Brian Shak na nimeokoka, Yesu ni Bwana. Mimi hapa nacio ciana iria ciũrũraga mataũni-inĩ nĩ citugĩtwe nĩ aini a kaunti ya Embu kũrĩa mekĩte mambura ma gũkũngũĩra thĩinĩ wa kĩvaro kĩa Moi Embu. Wewe kumuciana korwo ndũ mwini ukore rĩngĩ wĩ wĩra ũrĩa ũrutaga, geragia kũririkana nginya ũcio njirani yaku ũrĩa ũtaĩ kĩndũ, ũcio ũrona atarĩ na nguo, ũcio ũrona atarĩ na gĩa kũrĩa, tiga kũnungia cabati gwaku wĩ wenga, geria nawe mũririkane nĩgetha nake Ngai agakũririkana. Na nĩ twakena nĩcio mũno nĩ tondũ nĩ ciana mbega, ciana mbathĩki, na ti kwenda kwao gũkorwo mavana ũguo mavana, no Ngai nĩ wĩse kwambararia na agatũgĩria nĩ tondũ nĩ twetĩkanĩria nao atĩ nĩ makwĩyerewa na nĩ makũmenya atĩ kwĩna aciari marameciria na maramarũmbũiya. Na nĩ twakena mũno tuona nginya mena nginya talent, tondu nginya nĩ twaigua kwĩna aini merutĩra kũrekondera andũ amwe gatagatĩ ka street children arĩa makorwo makĩonania talent ciao. Thĩinĩ wa kaunti ya Tharaka Nithi, University ya Chuka nayo nĩ ĩtugĩte makĩria ma akũrũ 400 vamwe na arĩa marĩ na mawathe kuma icigo cia Kariga, Tunyai, Marimanti, Nkondi, Mokothima na Gatunga. Kamishna wa kaunti no Beverly Opora agĩkanyĩrĩria andũ kũthiĩ na mbere kũthingata mĩtaratara ĩrĩa ĩigĩtwo nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kwĩthema kumana na virus ya corona. Nĩ tũkũgeria mũno tuone muntu wothe ũrĩ na mĩaka 85 na marĩ ibandĩ na ũrĩa ũngĩ mũremerere ni mwili akugwata kintu kendake na tantu mara mangi. Wakati huu wa Krismasi tunakuwa na mambo mengi sana ya kusherehekea. Kuna wenzetu ambao wametoka katika matowns wamekuja pengine Nairobi, Mombasa kukuja nyumbani kusherehekea. Tafadhali, Krismasi ya mwaka huu ni tofauti kabisa. Kwanza ni wakati ambapo tuko na maneno ya corona, kwa hivyo bado tunatazamia zile mikakati ambazo tumeweka kuhakikisha ya kwamba tunavaa barakoa, tunafanya social distancing na pia tunanawa mikono na tunakuwa na usafi. Vandore Vainoro TV, Mbeta Gupita, Mungai.